kwina andu angi akuru na guku gatundu ngumacokaniriria andu akuru tumia akuru na athuri akuru ngamatwarira irio na atumia acio Ngai amarathime tondu matuire mahoeire ninguikaranga hanini njoke ninge nyone mutino haria Keno ndona mutino ngigĩa na thina wa spine. Gatho cia mwanya mũrori wa Mũhĩa wa Maingĩ YouTube channel ngũnyitwo gene mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njitagwo Mũhĩa wa Maingĩ na ĩno nĩ show ya Mũhĩa wa Maingĩ ũguo wĩ gũkũ ũkaigua wĩ karibu mũno ũkaigua wĩ mũciĩ na haha nĩho mũciĩ wa story ciothe iria ira trend iria irathiĩ na mbere gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria cia gũkũ inspire cia gũgũkenia gũgũcanjamũra ona ingĩ nyingĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere gũkũrehera na kama kawaida mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngĩcokete haha mĩtambo-inĩ nyambe ngĩkũnyitia ũgeni ũrĩ o harĩa ũrĩ kũrĩa guothe ũrĩ na ndĩhoke Ngai nĩ akũmenyereire na mũthenya wa ũmũthĩ tũracutĩra kamũtĩ-inĩ nĩho tũracutĩra mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũgeni wa mwanya ũrĩa ngĩkĩmũreheire gũkũ tũkorwo tũgĩthikĩrĩria rũgano rwake nĩ mwanake born again kana mũthuri born again mũhonoku na story yake ti ng'eni kũrĩ iria tũkoretwo tũgĩkĩigua nĩ story very inspirational tuko tugishia nake gwatanginya ona kuhinyiririo ni ndwari we ndarekire gukorwo akiri victim ya kana wa murimo no akinyumetie na agathio na mbere kumiriria andu muno guku nenda-ini gwatanginya aria agikoragwo agitindania nao ndikiri umwe na no muini wa nyimbo cia gutwara andu matu-ini kana cia gospel uguo nituko nginya tukiina haha na tutanathio makiria ri handu mugire maritwa ri njitikirie tu ndimwitikirie arore kamera eno atugeithie no tunyite ũgeni. Okay. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa show ĩno ya magegania, show ĩtũrĩte ndathimĩte ya Bwana Mũhĩa. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo handũ haha ona gũkorwo ngĩhota gũgũkinyĩra we. Njĩtagwo Steve Jacob. Mo nĩmo marĩtwa marĩa njũĩkaine thĩinĩ wa kũrĩa mitandao-inĩ. Wow. No rĩtwa rĩa ndahirwo nĩ mami nĩ Stephen Mwaura Ndung'u. Stephen Mwaura Ndung'u. AKA Steve Jacob. Rĩu Steve Jacob ri. Tũrathi makiria ri. Ndikana gũtũinĩrwo gũtũinĩra ĩ. Kana ũkwenda atĩa we? Kwenda twambie ha. Kuona atĩ Ngai nĩ anjĩhokeire ngũbia nyingĩ kana wĩra mũingĩ. Harĩa ũkwenda nyambie ndĩ mũini, ndĩ mũhunjia, ndĩ mũnabii wa Ngai. Na ndĩ mũnyitĩrĩri wa ciana cia ndigũ koguo nĩ hetwo mawĩra maingĩ marĩa nyendaga gũtungata. Nĩgetha ngaheo thũmbĩ nĩ Mwathani. Koguo no ngĩambe ngĩine. Ndikwenda wambe wĩine no ngwetera wĩ mũini wĩna ngũbia nyingĩ. I think nĩ wega twambe ũtũhoithĩrie nĩgetha show ĩno ĩthiĩ na mũtaratara kwagĩrĩire wega kwambia na Mwathani. Mwĩroreri rekei tũhoe twarie na Mwathani tondũ nĩwe kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro kĩa maũndũ mothe. Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ndagũcokeria ngatho mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndoiga nĩ wagĩrĩire kĩhoti wa Jakubu Ngai we ũtũraga muoyo. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Baba. We ũtũng'ethagĩra na maitho maku matha maitho maitũ maracaya Ngai witũ kamagiria maithori na makaniara. Ndagũcokeria ngatho na ndoiga nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũrũmbũiya makĩria gũtũhe mĩhũmũ ya muoyo. Kuona atĩ aingĩ me mbĩrĩra-inĩ na angĩ marĩ mocarĩ na angĩ nĩ mathiĩte na matingĩcoka kwaria. No tha ciaku Ngai nĩ irĩ igũrũ ritũ. Nĩ twakwĩra nĩ wega Baba witũ. Nĩ twahoya gũtũra tũkwĩnyihĩirie na tũgũtungata na tũkwĩrirĩria Mwathani tondũ wĩ mũratũkĩrĩte arata othe. Mawĩko maku tũmeciragia tũkagega atĩ ona korwo tuoya thĩ yothe tuĩke ibuku na iria rĩtuĩke rangi wa kwandĩka mawĩko maku matingĩtarĩka na matingĩigananĩka Baba. Nĩ twakũgoca Ngai tũkĩambĩrĩria wĩra ũyũ watũheire ona tũgĩcoka kũrĩkĩrĩria show ĩno Mwathani korwo hamwe na ithuĩ na arĩa othe Ngai wa matu-inĩ megũtwĩrorera kana mekwĩrorera show ĩno Baba na hoya ũcoke kũmarathima na kũmeka wega thĩinĩ wa Kristo Jesu ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Mũrori ũkiugithanie amen na ithuĩ nĩgetha show ĩno ĩgĩkorwo ĩgĩthiĩ na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire. Rĩu rĩ nĩ ũgũtũinĩra? No nginya nyine. Ndatũinĩra. Nĩngenaga rĩrĩa ngũtungata tondũ kũhĩtũkĩra ũini wakwa Mũhĩa andũ aingĩ manahonoka. Ingĩrwo ndehe ciana ciakwa nĩ nyingĩ mũno iria ndehete kũhĩtũkĩra ũini iria nderete kĩroho koguo nĩ ithe wa ingĩ. No ndũngĩkĩmaka ũngĩkĩona ngĩcemania nginya na athuri akũrũ kana atumia makĩnjĩta Baba. Tiko maima gĩtĩo no makorwo makĩmini Baba wa kĩroho aiguire rwĩmbo akĩhonoka. Ũkwenda gũtũhutĩria rũrĩkũ? He rwĩmbo nyendete mũno na rwarĩ rwĩmbo rwakwa rwa mbere rĩrĩa ndokire kũina na rũtungĩire kwa mũini ũmwe nyendete mũno nĩ ngũmũgweta ũrĩa watũmire nyende ũhoro wa ũini na gĩtũma ndĩrirĩria na gĩtũma discover ndĩna kĩheo ndĩnakĩo. Excuse me. Rwĩmbo rũu rugaga nĩ nyendaga gũgakinya matu-inĩ
ona gutuka ndicokire kurikira CD-ini no ni ndiruinaga rugaga atiriri ni ndiririirie gukinya matu-ini ni ndiririirie gukamwona Jesu muthenya wakwa hindi ĩrĩa ũgakinya ngahumbwo thũmbĩ ĩtarĩ na gĩko ngahumbwo thũmbĩ ĩtarĩ na gĩko ngahumbwo thũmbĩ ĩtarĩ na gĩko nĩngakanaga hamwe na Mwathani ndarĩkia wĩra wothe ũrĩa ndutaga. Kamundu kuona haha ndauga wina mwario muthaka oguo uguo niguo Ngai anjikire no goci kuri we ndimucokagiria ngatho. That's amazing. Amen. Riu tukiuma hu mundu gwitwo Steve Jacob nie nguthi na Steve Jacob Steve Ndung'u mothe ni maku tukiuma hu no nyende kumenya atiriri waciareirwo ku? Okay. Nie ndaciareirwo guku Kenya. Ndaciareirwo Kenya itũra-inĩ rĩa Kiambu na Kiambu nĩ nene no ndaiga Kiambu Ngana huko turi no Kiambu. In fact Kejuge gwitũ nĩ Kiambu. Kiambu mwena ũrĩkũ? Kiambu Kejuge twĩ mĩciĩ mĩingĩ. Nĩ tũrĩ Mwathani nĩ atũhete mũciĩ gũkũ gwĩtagwo Kĩrĩnyaga na gũkũ Kiambu na nĩ tũcokagĩria Ngai ngatho na tũkamwĩra nĩ wega. Wow. Yes. Wow. Thukuru rĩ? We nĩ njũĩ warĩkĩtie tene. Na ndũkanjũrie kũrĩa ndathomeire. No wega twĩre atĩrĩrĩ warĩkĩtie rĩ? Okay. Reke njuge rĩu thaa ici mĩaka yakwa nĩ ĩthiangĩte mũno na ngacokeria Ngai ngatho no mwaka wa 2002 mwaka wa 2000 sorry nĩguo ingĩarĩkirie form 4 2002 harĩa itahotire kũrĩkia tondũ ndambĩrĩirie gũthoma ndĩ kamũndũ kanini mũno na nĩ ngocaga Ngai na ngĩgĩtwarithia harĩa ndakinyire ndiendaga kũheana nĩendaga kwaria ma tondũ ndamenyerire na Mwathani ũrĩa watũmire njendaga kũheana maũndũ makwa marĩ ũira nĩgetha ũtuĩke ũteithio wa mũndũ ũraira mahira ngoro-inĩ yake kana mũndũ ũragerera ruo kana mũndũ ũremena. Niĩ ndakinyire kĩrathi gĩa 8 na ndakinya kĩrathi gĩa 8 ndiamakire tondũ he maũndũ maingĩ mũciĩ magiririe hote gũthoma no ngĩkorwo nĩ ndahonoka koguo na ndaga gũthiĩ na mbere secondary nĩ ndahotire kũhonoka koguo ngĩmenya kwa Ngai gũtirĩ gũthoma gũtirĩ gwĩka atĩa na tondũ nĩ ndaremwo nĩ gũthiĩ na mbere rĩ Ngai nĩ andathimire na ngĩhota gũkorwo rĩu no njarie Gĩthweri no njarie Gĩthũngũ harĩ ũrĩa gwathire. Matigagĩkone haha mauge ndũrĩ mũthomu. Matikone mũndũ mũhũthũ mũno nĩ mũndũ mũthomu. Wow. Nĩ wega ĩyo ĩtagwo background kana gũkũmenya hanini hihi kũrĩa wakiumĩte kũrĩa wathomeire na ndiũĩ rĩu wakĩrĩkia harĩa class 8 rĩ Nairobi ũgũka kũ no gũka gwĩka atĩa? Reke njuge mũhĩa ndarĩkia class 8 wa mbere ndĩ cukuru nĩ ndaheagwo maita maingĩ nĩ arimũ hoithie. Arimũ nĩ manyendete mũno tondũ kuma ndĩ class 3 ndatinda ngĩnyita ciana moko tũkanyitana moko ũguo tũkahoya tũkaina tũrwĩmbo ritũ ndinoka na nĩ ngoka gũtuĩka mũini wa gũtwara andũ matu-inĩ ndioĩ kana Ngai na ciandaci kana kĩ no ndĩ kanini nĩ ndainaga koguo ngĩcoka ngĩgĩthiĩ ũguo na mbere ngakinya class 8 Mwathani akĩhotithia nĩ ndatongoragia nginya parade rĩmwe ngahoithia ngahunjia hanini koguo ndarĩ bishop mũnini koguo ndakĩrĩkia class 8 ndambĩrĩirie kwendia mandathi na tũmĩgate ũguo ndarugaga ngathi ngatwarĩra andũ kũndũ na nĩ gwagĩkoragwo na challenges nyingĩ mũno tondũ rĩngĩ nĩ ũgũkĩruga tũmandathi ndiuma na kamũtu ga kũigana ũgathiĩ ũgatukania kamũtu ka ngima ka ngano na ka ngima koguo na mandathi makwa rĩ matiakoragwo me ma brown makoragwo marĩ marathime tondũ makoragwo me ma white na brown in color koguo nĩ magũragwo mũno tondũ andũ monaga mandathi unique no matiramenya nĩ thĩna ũratũ matiramenya nĩ thĩna wakĩona mũtu wa white harĩa ũrahenia harĩa ndũroneka rĩra na ndarĩkagia hau ngathiĩ ngaruga mangĩ ngĩcoka nginya actually ndamenyerire nginya kũgũra mũtu wa white ngathiaga ngagũra white ngatukania no ngatukania nĩgetha mandathi makĩingĩ hote kuona kanyamũ. Yes. Wow. Rĩu ũcio nĩguo wĩra ũrĩa wambĩrĩirie wa mbere? Nĩguo wĩra wa mbere ũrĩa ndambĩrĩirie. And that is I guess the year 2002. Exactly. Tondũ wakĩrĩkia nĩguo ta wĩ mũnabii ũguo wagweta nĩho ndarutagĩra wĩra ũcio hau tondũ wakĩrĩkia 2000. Wow, rĩu rĩ wakĩrutanga wĩra ũguo rĩ nĩ ũgĩkoretwo Nairobi no for the longest time na thabarĩ yaku no ndaihu mũno. Rĩu ndi ũkwenda twambĩrĩrie ha? Okay. Tondũ niĩ no ndikĩũĩ ndĩ harĩa ingĩkĩambia kũũrĩria ciũria. Okay. Ndĩ harĩa twambie niĩ rĩu ngũthiĩ ngĩũragia ciũria. Nĩguo
kwiragwo rugendo ruraihu rwambagio na ikinya rimwe na nituriambitie nitwambirie guga no guthii na mbere njuge atiriri ni ndendagia mandathi ri ndamendagia ndi muhonoku no ni ndamenyaga ona ndahonoka he kaundu ndakoragwo ni ndamenyaga he kaundu kangiaga gatumaga njigwe ndi guilty in a way tondu ndamenyaga ndiratukania mutu wa mandathi na ki koguo ni ndonaga ta nguire ni gutukania mutu wa mandathi na wa chapo I mean wa mandathi na wa ngima no Ngai ni mwega tondu Biblia yuga Ngai ni arathima wira wa moko ma mundu ni ndathire handu wira wakwa Ngai akiurathima mundu wagura kamutu kanini ngituka ndagura mitu 3 mitu 4 no ni gwacokire gukigea na challenges nyingi tondu mundu gwito health no amaririkana ni twatunganaga na health tondu ni twatunganaga na health ndina mandathi ndoi-ini muthenya umwe ni amanyitire na kimate ni ndaiguire uru muno tondu mbeca iria in fact ndabangite muthenya ucio ndabangite mbeca cia guthie kugura hindi twametaga mathirefu thie ngure mathirefu thie nyitirire nyumba ya mami tondu hindi iyo ni kugwaya gwaga riu riria ndonire mandathi-ini mateo ni ndaiguire uru ingi muno ngirigwo riu tondu mandathi mau ni mateo ri ndonaga ni gukura mbura kana guke ruhuha nyumba itu igwe ndendaga kugura mathirefu na ngure tutingi ni ndaiguire ruo ruingi muno no na mateo to ni makegire giko ni ndonganirie maria nguhota kwendia koguo hau ni ndendeirie andu giko no githie na mbere kumenderia na ngithie na mbere no ni gwakinyira ihinda tugitungana na mutumia wendagia nguo gikomba wetagwo nyina Ashiko na ndi mucokagiria ngatho muno Ngai witu murathime akinyonia wira wa guthie ki ni ndacite nake na ngimwira uria waheo thi marangia akinyonia wira wa guthie kugura nguo gikomba na ni kutothia tukagura tukendia tugatwarira andu nguo ni ciacikire wega and everything was okay tondu ni ciahotaga kugurwo ingi ngakombanira no nyingi ni iria ndacokire gutunywo na thiaga uguo muturire ukahora ngendia nguo mwaka wa 2004 and 5 gwiciria nginya 6 hau tukani ndambiriirie guthiaga tubarua twagutua kahua kurimira andu gwiko gituguthio gakirima negetha ukiheo tuirio ona tukubatara mbeca hindi yo na ndugwita maracenjeririo mbembe ingi cina busha no cioi ukaheo mbembe negetha uthio karime noguo niguo gwathire na muturire ugithio wega ndacokire ndaikaranga ngurie rugando rwakwa ni ruraihu ndaikaranga ndacokire ngithii ngiandikwo kundu gwetagwo Kayore ni muthuri wari murata wakwa wetagwo wari murata wa my aunt wetagwo Gerard hau ngiandikwo wira wa mitura niho ndathire kwendagia mitura wendia mitura wega ta wega mitura ndamatinagiria wega na ringi ni ngiarengire kanene ngihandwo muno na njira njuru muno no ndadi atukani akihurukire ndacokirie ngatho tondu ndahotire kurugama hindi yo twahirikirihagwo 1,500 mundu ukihota gukura ndahotaga kuona mbeca cia guthii gutwarira my mom 1,500 ni mweri wow nicio ndarihagwo na ndakorwo mundu wi mbia tondu nacio indo itiekire goro hindi yo indo itiari goro no ni twendagiria andu mitura ngicoka ngiuma hau ngikaraga mitura ndendirie kindu mwaka na nuthu ngicoka ngiuma hau he mutumia twacemanirie nake hau anga nionaga ta ndi mundu mutarukangire wakiona utari na kanya mundu ungiota kwihumba wega na gutiri undu murito muhia tariria utari no hoti wondu uri urenda maitho ni monaga na makeririria ngoro ni yendaga no ndurahota tondu nduri na hinya he mutumia twagitungania nake ngimuhe karugano ndirio hau hathufu na ngikimwira maundu maria ndiragerera maritu hau tondu ringi ni mukwirwo mukurihwo kamushara ringi gagakiaga no nginya ugeterere na kungi mugakiria tuirio no ucio ndikwenda kuuga undu wake muru no mwe ni andeithirie ni andihaga na Ngai akihotithia tondu tiga ndendagia mitura iria ingihotire kuona wira ungi ndendagia wa mukawa handu hetagwo Kioi ndandikitwo ni mutumia nake twamenyanire murata wakwa mena muthuri wake na hau ngendagia chipo no hau hakiri na karugano kangi ndagereire karitu ngendagia chipo kariku hau ndigwiciragia ni ukunginyana no ni wega ndikihaige no wega tuge ndandikwo kwendia chips no na ndaima kwa kuria kwa mitura haha mitura ndendagia ri ni ndaimaga ngathie kioro kia mutumia uria wina mukawa urendia chips muthenya umwe ni anjirire atiriri tondu uria wa kiria ndakoragwo na kioro fact mathi ya kunene muno no ni Ngai akihe favor ngiona gwa guthia kioro kuria gwa chips mutumia ucio wa chipo akinjira atiriri hey mwora ni ukire kioro muno ritindaga ugiturehera kioro kia mitura guku na ni mandathi kioro kuu ri gwiciria gutiatigagwo na spray njega kwari koru kwanyitanaga piyo no kurigana na uria njiraga utwika mundu no gukimenya muthenya umwe ngira Ngai atiriri o guku kuratuika kwina thina uraima ku ndathie kahinda ri mwathani ni ngwenda ngandikwo kuo
na nĩ mathire hinda inene akinyandĩka wĩra kuo ngĩtuĩka wa kwendia chipo. Hatiakoragwo he busy mũno no nĩ ndamwendeirie chipo wega twacithigaga wega na mwanake wa mũciĩ ũcio tũgakĩenderia andũ no andũ nĩ megucagia mũno makĩria customer nĩ megucagia nĩ gwakinyire handũ mũhĩa nĩ ũhoro mũritũ mũno gũgĩtuĩka rĩu ti chipo nderwo nyendagie mũtumia ũcio nĩ arĩ na kana kanini ka rũkenge agĩcoka agĩkorwo ngĩmũria mamu ko tarandĩka mũirĩtu wa wĩra akĩnjũria ndĩra kĩandĩka mũirĩtu wa wĩra atĩa mwĩ gũkũ ngĩrigwo atĩrĩrĩ nĩ nyimũ gũtua mũirĩtu wa wĩra rĩu nĩ ithuĩ tũgũtuo angĩkiuga ũrĩa kũrĩthiĩ tatĩ gũkũ nĩ kwegega ona korwo no njĩrwo nduĩke maidi ngoro-inĩ yakwa nĩguo ndeĩra nĩ harĩ you are inner self akĩnjĩra thĩinĩ wa mũndũ wakwa thĩinĩ ngiuga ndikũmaka o ũrĩa gũrĩtuĩka nĩ ithuĩ twĩra tũkũruta wĩra ũcio nĩguo gwagĩkinyire ihinda agĩtwĩra nĩndirikana mũthenya ũmwe njũkirie tene mũno mwaũra ndĩraringaringa mũrango na ndũrahingũra toka ngĩkĩonio kawĩra karĩa ngũruta kawĩra karĩa ndĩronio rĩ nĩ ngahũre nabe hĩndĩ ĩyo kana kau nindi ũkana nĩ gũteithio gateithĩtio gakarĩa kana gakonga mũno ngwĩciria nabe ciahanaga yellow ũrĩa wakĩona ye mbere ya ũrĩa rĩkorwo rĩhana na nyamũ nĩ ngũcitanduka nĩngũcitanduka mbeca nĩ ũgĩbataire na ndinakumbũrĩra atĩ kũrĩa kwa mũkawa tondũ ndĩrona hena twaru endete chipo mũno kũu ndĩrarĩhwo 900 kũrĩa kũngĩ nĩkuo ndarĩhagwo 5,000 na ngĩtĩkĩra mũcara harĩa nĩ ũndũ wa tũkwenda twaru tũchipo na rĩu nĩ hatheru ndigũchafuka nĩ mathubu by the way rĩu Ngai nĩ mwega tondũ ndakĩndangirie waru ngĩhũraga nabe rĩrĩa andũ matarĩ busy tũrendia waru ndĩrahũra nabe no mwanake wa ũcio tũikaraga nake wa mwarĩ wa nyina rĩ nderagwo ahũre nabe niĩ nĩ ndacihũraga mũthenya ũmwe ngandiatheririe nĩ ndaiguire ndagũthwo na gũkũ thutha nĩ angũthire rũhĩ rwa gũkũ njikarĩro akĩnjĩra nabe icio ndĩrakwĩra ũhũre wega ngiuga atĩrĩrĩ na niĩ nĩ ngũthitanga mũtumia ũyũ kwĩ mũthuri wake njuge nĩ angũtha akĩnispank imagine ngĩcoka ngĩra mwathani tondũ nĩ ndekwo ũguo rĩ nĩ ndamũrekera no nĩ ndaigua kwĩra mũthuri wa mũciĩ ũcio tondũ wa ũguo anjĩkire no nĩ ndamũrekerire na ngĩhũranga nabe mweri wa mbere wa kerĩ wa gatano ndahũrire nabe mĩeri 6 yes ũguo nĩguo gwathiaga ona korwo video nĩ yoyagwo na gũtuĩka ya matu-inĩ ĩrĩ ho tondũ gũtirĩ ũndũ ũhithĩkaga harĩ ithe witũ no njuge ũmũthĩ ndihũraga nabe Ngai nĩ anjiguĩrĩire tha yes rĩu kuma hau nĩ ndagĩthire gĩtigana na wĩra wa nabe na ngĩkĩambĩrĩria gũtuĩka mũini hĩndĩ ĩyo nĩguo ngũthiĩ gwetha mũini wĩtagwo nĩ ndacokire na mũciĩ ngĩcoka nĩ ndaigire Ngai nĩ ndathimire ngĩcoka ngĩambĩrĩria kwendagia iria ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩambĩrĩria yani nĩ ndathire higũra ngĩta tũwĩra tũingĩ na ngĩtuĩka mũndũ wĩna kanyamũ ndĩ mũndũ wĩiguaga gakamũhuko nĩ kambĩrĩria kũgĩa kanyamũ mũndũ ũtarĩ na ciringi yake thaa ici ũngĩmũhe 200 thaa ici ũcoke ikarange ningĩ one 1000 aikarange one 1000 ĩngĩ one mbeca no kũingĩha iraingĩha mũndũ ũcio ndũngĩmũiguithia ti mũtongu ũguo nĩguo Ngai athiaga na mbere akĩheaga kibari na hĩndĩ ĩmwe nĩ ngũririkana kĩama kĩmwe Ngai aningĩire nyumĩtwo mũcara rĩ ngomete gĩtĩ tonia ndiakomaga nyũmba ndiakomaga bedroom ndakomaga hau wĩra-inĩ thĩgĩirwo gĩtĩ gũkũ kwa chipo ndi ũrĩa ndekire akĩnjĩra nĩ ndoraga Thamos mũcara wakwa ndikũrĩhwo ũkĩimwo mũcara wothe nĩ ũndũ wa Thamos mũcara ngiumwo no wĩtigĩre Ngai mwĩoneri rwĩmbo rũinĩtwo nĩ mũini wĩtagwo Mathainsan ndi ũrĩa ngomete gĩtĩ-inĩ rĩ he ũndũ ndathire ũrĩa mũndũ etambũrũkagia nĩguo tarĩ kanoti ndahutia kwarĩ na noti ici cia Kenyatta ndiukana yarĩ 20 bob yarĩ ciringi 20 kana ciarĩ magana he mbeca we ndarutire cia noti na ndaingagĩra ngacomora nginya ngiuga ndigũkoma na ndakũra nĩ ndacomorire nyingĩ no harĩa angĩ kanjigua ndakananjĩte tondũ nĩ Ngai waningĩire kĩama no nĩ ndarĩhirio Thamos na mũcara wakwa na Thamos ngũcia hĩndĩ ciumaga ciringi 8 kana 70 gĩtunywo 900 nĩ ũndũ wa kĩ nĩ ũndũ wa ciringi 80 mbeca icio ngĩtua gũciririkana rĩ ciarĩ kĩndũ ciringi magana kĩndũ 2,000 ũguo na magana ndikĩrĩ mũtongu ti mũcara wa mĩeri ĩrĩ mwathani nĩ andirikanire rĩu kuma hau nĩ ndacokire ngĩkiumagara na Ngai akĩndathima na ngĩtuĩka nginya mũndũ wa kũgĩraga tũindo na nja wa bũrũri ngĩcemania na andũ ũguo arĩa ndendagĩria nguo arĩa twatũranagia Ngai akĩmahũthĩra tũkĩendana nĩ kũgĩra kĩndũ gĩtagwo networking Ngai akĩhe divine connection gĩkonetwo na mũndũ o hĩndĩ ĩyo rĩ by the way rĩ no ndahoyagĩra andũ nĩ ndathiaga kuona arwaru
ndacoka muciĩ rĩu ndaima wĩra-inĩ harĩa rĩ nĩ ndathiaga ngahoera arwaru andũ mena moritũ ngicoka ngĩigua ndĩ na mũrigo tondũ ona kuma ndĩ mũnini gwitũ mũciĩ njoke thutha hanini nĩ nderaga mami he mũndũ tũgũka nake kuma mũciĩ kwao aranjĩrire kwao ira matinarĩa koguo nĩ ndathiaga na ciana iria twathomaga nacio gwitũ mũciĩ tũkarĩa kao nĩ gatheri gakiuma kuo tũkarĩanĩra nĩ ndarĩ na ngoro ya gũtũra ndeithagia gĩcoka hĩndĩ ĩmwe ndĩ fasting na kũndũ twathiaga kũhoya fasting na gũkũ Karura Forest mwathani akenyumĩrĩra na akĩnjĩra ndorage ciana cia ndigwa koguo Ngai egũkumĩrĩra atĩa ekũnyumĩrĩra atĩrĩrĩ ngĩhoya rĩ ndaiguire hingĩte maitho nĩ ndirikanaga nĩ kwairaga ndaiguire mũgambo nĩ niĩ Jehova Ngai wa arĩa matarĩ hinya nĩ ngũkũrathima na ũrorage ciana cia ndigwa rĩu ngĩrigwo ngambia atĩa na by the way na ngĩrondorage atumia a ndigwa na ngĩtuĩka wa kwamũkĩra mũgambo ũcio koguo the retro ndanyi nĩ ndathire ngĩetha pastor wetagwo Pastor Mwangi ngĩmwĩra ũrĩa njiguire pastor ndetĩkirie ũndũ ũcio ningĩ njikarangĩte ngĩhoya ngĩigua ũndũ ũcio rĩngĩ ndĩ mũciĩ gwakwa hĩndĩ ĩyo ndĩ mũciĩ ngĩigua ningĩ ngĩũrio nĩ mũgambo ngĩrwo nĩ mũgambo ndakwĩrire ũrorage ciana cia ndigwa hĩndĩ ĩyo mũhĩa ingĩkwĩra maũndũ ma magegania mwaigua mwathani nĩ aria rĩa mbere na rĩa kerĩ rĩa gatatũ ndaririe ndambĩrĩirie kũrogotaga mbeca thĩ ndathiaga ngonaga mbeca thĩ o ũguo thĩ ngĩthiĩ na njĩra ngona ũguo kwĩ hĩndĩ kũngĩairire mbura harĩa ndũgamĩte ko nĩ handũ ngũrũgamĩte na maria nĩ maratherera guokaga mbeca ikahata hau cikũhata harĩa ndĩ ũkoya ngoya na ti mbeca nini ingĩ nĩ tũnoti ta twĩrĩ ũguo tuoka tũngĩ tũkuohetwo na tũratathi twa naironi kahata o harĩa ndĩ o harĩa ũrĩ ngaririkanaga mũgambo nĩ ngũkũrathima na ũrorage ciana cia ndigwa na andũ aku na atumia a ndigwa nĩ ndathire ũguo kĩrĩa ndonaga atumia angĩ makuĩrĩirwo hau neighbor ngathi ngagũra kamũtu ngamatwarĩra o ũrĩa ndekaga ũguo rĩ Ngai agĩthiĩ na mbere kũndathima na ngĩgĩa na favor ngĩhota kũingĩra ngĩgĩa na connection ya gũthiaga kũgĩra indo Dubai nĩ rũgano rũraihu tondũ ona no mũndũ wandathimire na mbeca na kĩnjĩra no kĩgũrage indo nyingĩ gĩkomba ngĩambia hau ndathire thiĩte ũguo ngĩkaga biacara na ngĩgĩtuĩka mũndũ wa kũmenyana na andũ anene hanini tũkiuge kũringana na hĩndĩ ĩyo na Ngai agĩkĩhe connection ĩyo nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ thiĩte na mbere mwathani acokire akĩndathima na mũciĩ na ngĩgĩka ũhiki mũnene mũno o ngĩtungatagĩra Ngai tondũ niĩ mũhĩa akorwo harĩ ũndũ ũtarĩ wanogia nĩ gũtũra guoko kwa Jesũ na nĩ nyonete umithio wa gũikara he Ngai nĩ ndacokire ndaikaraga ndambĩrĩirie kawĩra kangĩ ngĩgĩraga indo Dubai ndoka mwathani andathimire na gakari getagwo B15 kanisa B15 ndakamenya nĩ kahotithirie kũgĩraga indo gũkomborithagia ngonaga mbeca cia mahũthĩro ĩtagwo kahaya mũndũ age self drive ngonaga kĩndũ ngĩthiĩ ũguo ngĩadvancaga mwathani akĩndeithia ngĩhota kũgũra ĩngĩ ĩtagwo premium na premium nĩ ndakonirwo ndakonirwo no mũrata akĩnyenderia premium akĩndenderia ciringi ngiri magana kenda ngĩkorwo nĩ njokanĩirie ciringi ngiri 500 akĩnjĩra no tũgũrane twandĩkanĩre ngũnengere ngari ngĩmũne ngiri 500 namo 400 rĩ ĩticio balance tũgĩthiĩ tũkĩoya handũ akĩnjĩra ndĩhage every month iria akomberwo na logbook no igua nĩ anengera ngari na nĩ akomberwo mana na logbook ya ngari ni ndaneo ngari we thiĩ na mbeca 900 ndĩhage icike 400 ũguo nĩguo ndakonirwo ngari atĩrĩrĩ ndarĩ harĩ ha mbeca ici rĩ nĩ andũ itekũgweta mamũheire mbeca icio koguo every month Shairoko kana nita Shairok no yarĩ microfinance o mweri ndarĩ ha ngiri 99 na tondũ ndarĩ na one year na tondũ ndarĩ na nyota ya ngari rĩ niĩ nĩ ndoire ngari rĩ na ngerisk na rĩu ũtonga wakwa wothe warĩ harĩ iria ngiri 500 rĩu ici ngĩndambĩrĩria kuona 99,000 ha nĩ fasting and praying and serving God itekwĩrĩgĩrĩra mũndũ noguo nĩguo gwathire Ngai akĩnjiguĩra tha ngĩgĩa na ngĩrĩha itigarĩte mweri ũmwe rĩ ngĩcererwo kũrĩha mweri wa mũico peke yake wa mũico mũhĩa witũ ngari ĩkĩhorio yahorio ĩkĩhorio ũrĩa wanyendeirie ngari ĩrĩa okire akĩrĩha na agĩkua ngari na agĩthiĩ nayo okire akĩrĩha rĩu iria 99 cia mweri ũmwe exactly na agĩthiĩ na ngari niĩ ngĩũrĩra 500
Ngiorira ici ingĩ no menye ciarĩ ndarĩre 400 ciũkaga kĩndũ 600 igũrũ tondũ gũkũ ndarĩ ha mĩeri ĩrĩ mbere ngongerera rĩu ngari yathire ũguo. Ngai nĩ mwega tondũ ahanaga Ngai wega wa Ngai nĩ atĩrĩrĩ muti Biblia yugaga muti ũngĩtemwo rĩ nĩ ũcokaga gwĩka atĩa gũthundũka rĩngĩ. Ngai no anjiguĩrĩire tha o ũtungata-inĩ wa gũtungatĩra Ngai nĩ ndathiaga kũrora andũ Kenyatta ona ũmũthĩ ũyũ no thiaga tiga nĩ ndwari acokire kũhatĩrĩria na hau nĩ ngũgĩkinya ha gũkwĩra handũ ari harĩa hathire ngari Ngai nĩ acokire akĩhengi. Hena famĩlĩ ĩmwe Ngai andeithirie tũkĩhoya nao Ngai akĩmaiguĩra tha na akĩmahotithia. Kwĩ mũndũ warĩ mũrwaru na Ngai akĩmwĩka wega na akĩmũhonia. Ngai nĩ andathimire na ngari mũciĩ ũcio kũndũ gwetagwo Karen na nĩ njugaga nao Ngai amarathime nĩ ũrĩa manjĩkire maheire kwanza rĩu ndakĩheirwo nene gũkĩra ĩrĩa tondũ ĩrĩa yarĩ premium na ndaheo rabo njerũ chua. Rĩu ndĩna gĩtũmi gĩa kũgoca Ngai na kuga kwĩ Ngai ũtwaranaga na niĩ na ũtwaranaga na mũndũ ũrĩa wĩhokaga Ngai. Rĩu thiĩ na mbere wega wa Ngai ũgakĩhota tondũ rĩrĩ hau he rwĩmbo ndatungire rũigaga atĩrĩrĩ irima he rwĩmbo rugaga irima rĩu ndikũgwa rwĩ thĩinĩ wa YouTube rugaga irima rĩu ndikũgwa tondũ Ngai nĩ angitĩrĩte. Irima rĩu rĩenjetwo thũ ciakwa niĩ ndikũgwa na Ngai nĩ arĩthika. Nĩ ndathire ona mbere Ngai akĩhe ngari ĩngĩ ngiuga rĩu ĩno Ngai wahe gũtungatĩra nayo nĩ ya kũnisavu. Ngĩcoka kambuni ya kahaya rĩ nĩ ngũgĩa nĩ ngũkwĩrĩte hau ũkũnjĩrĩte nĩ ngũkwĩrĩte harĩa ngwĩrire atĩrĩrĩ nĩ ndakomborithagia gakari nĩ ndacokire ngĩkendia rabo rĩu nĩ ngwambĩrĩria kũneana. Ngĩcoka ningĩ ngĩgũra kangĩ nako ngĩambĩrĩria kau getagwo Demio ngĩambĩrĩria gwakomborithagia. Rĩu ndĩ mũndũ tongire ngere na ngari wĩna igĩrĩ hĩndĩ ĩyo nani rĩu nĩ ndambĩrĩria wa gũtunywo ĩrĩa no menya nĩ tuonanaga na mũndũ ũcio wandunyire na ngamũgũrĩra gĩkombe gĩa cai tondũ nderire Mwathani. In fact ndathire gwa CID nathiaga gwa CID ngamũthita nake akaroka akahakana ũguo nĩ gwekaga no nĩ nderire Mwathani Ngai ndũkanareke ngari ĩkandigĩrĩria ngakinya matu-inĩ kũrĩa ngoro yakwa ĩriragĩria. Rĩu hĩndĩ ĩno ndaheo ngari igĩrĩ rĩ nĩ hĩndĩ ngũtungata Ngai piũ. Ndathiaga ngaruga irio ngathi ngatwarĩra andũ aya metagwo orphans ngamatwarĩra irio. Kwĩna andũ angĩ akũrũ na gũkũ Gatũndũ ngũmacokanĩrĩria andũ atumia akũrũ na athuri akũrũ ngamatwarĩra irio na atumia acio Ngai amarathime tondũ matũire mahoeire. Nĩ ngũikaranga hanini njoke ningĩ nyone mũtino harĩa Keno. Ndona mũtino ngĩgĩa na thĩna wa spine. Hau nĩho gũka kũrwarĩra rĩu. Nĩho ngũrwarĩra. Ona ũguo ũranyona ngwĩciria he kaũndũ ũrona ndĩrekanga. Nĩ nyonire nĩ ũrathua. Na ndirĩ ndakũria maita marĩa mothe tũcemanagia. Niĩ ndonire mũtino he mũrata wakwa oimĩte Dubai ngĩmũnengera ngari angue ndi ũrĩa gwathiangire akĩriganĩrwo nĩ gũkinya handũ akinye breki akĩranga maguta oĩ nĩ breki. Rĩu nĩ ndambindirwo nginya kũruta kũgũrũ haha ndĩ co-driver nginya nge harĩa nyingĩrie gwake nĩwanyita no kumbe it was too late by then. Ona no hĩndĩ ĩyo ngari nĩ ĩrorire na yagwa na yathira twacomoragwo na mathanwa. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ndadevelopire gathĩna kau ka spine. Nĩkĩo wonaga rĩmwe ngĩthi ngĩthuaga kũgũrũ gũkũ kwa left gũtikoragwo na hinya. Ngari nĩ yagĩthũka ĩyo ngwĩciria kũrĩma magongona maragia ndũkagĩa kena no wĩ mũrathime rĩ no igua ngari irathi no iranginyĩra ĩno ĩngĩ nayo nĩyona mũtino nayo no ĩranginyĩra. Ngari ya mũico ĩrĩa ningĩ ngũcoka Ngai nĩ acokire akĩnjiguĩra tha ona ngĩthuaga kenjigua nĩ ndagĩkomire thibitarĩ nĩ ndagĩthiangire thibitarĩ nyingĩ nĩ ndaheirwo indo nyingĩ ndathiaga ngetha nginya in fact ndirikanaga tondũ ndaikarire mũno itekũhona ngĩcoka ngĩgĩa thĩna wa kũhĩa ona nĩ gũkorwo no ũrore ndiretirania mũno njikaraga ũguo nĩguo ndĩrona ona rĩrĩa hingũtwarithia ngari ndwarithagia ũndũ itarenda hutio mũgongo the minute ndahutio njiguaga tarĩ mahĩa burning sensation itahotaga gũtarĩria. Nĩ ngoretwo ngĩthondekwo mũno na ngĩrigitwo na nginyagia thaa ici kũrĩ o ndawa ndũrĩte nyuĩte no ndirĩ ndatiga kũrora ciana cia ndigwa na ndirĩ ndatiga kũmatwarĩra irio. Ngari ya mũico mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩa ĩrĩa ndarigĩrĩirie rĩu gũkorwo nayo onayo no cabi ngũnengerwo ngĩrathimwo no mũndũ na hĩndĩ ĩyo ndĩrarathimwo tondũ nĩ marona wĩra ũrĩa nyita wĩra ũrĩa ndĩraruta. Hĩndĩ ĩyo ndaheirwo ngari ya 2.5 nĩ mũndũ wetagwo Jane o harĩa arĩ Ngai amũrathime. Ĩyo nayo no gũtungata tondũ wĩra wakwa nĩ kuoya irio nĩ gwetha nguo na gũtwarĩra ciana cia ndigwa na gwetha andũ arĩa
magwireirwo ni nyumba kuri andu me nyumba cigwite ingine iraira niguo ona gwitå gå tarä na nyå njega rä ngä ra Ngai tondå mami nä airagä reke thiä ngarore andå aya angä marairä rwo. Må rori nä tå gä thiä wega biå na må ndå gwä Steve Jacob mũini wa nyĩmbo cia gũtwara andũ matu-inĩ kana mũini wa gospel nĩ twagĩkorwo tũgĩthikĩrĩria rĩu tũkinyĩte nginya haha oka nĩ arwara oka ona mũtino na atuĩka nĩ akorwo wa mũrimũ wa mũnyiginyigi. Steve, yes, from there thabarĩ koretwo ĩhana atĩa kana mũrimũ ũyũ ũtwarĩte atĩa? Okay, niĩ ndikoretwo ndĩ sawa no nĩ ũndũ wa Mwathani he rwĩmbo rũrĩa atĩrĩrĩ tongia mũndũ wa na thĩ-inĩ Ngai ithe witũ tondũ angĩtũnga no gwatie mũndũ wa igũrũ iriri waingĩhomeragia mũndũ wa igũrũ mĩthiĩre na mĩkĩre-inĩ na nagia njĩ ĩyũnĩrĩria twagũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mũmbiwi ireke tũrĩe na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo. Cucu endete rwĩmbo rũu. Nĩ arwendete? Arĩ mũkũrinũ no rest in peace. Nĩ ahurũkire. Nĩ arwendete mũno. Ngai amũrathime. Ona ũrĩa warũinire nĩ ahurũkire. Mathare Nsan? Mathare Nsan nĩ akĩhurũkire. Nake nĩ ahurũkire. Na nĩwe warĩ nyina wakwa wa kĩroho. Wow. Niwe twathiaga gwake tũgakĩina ndatuire ndĩmwethete na ndaigĩte atĩrĩrĩ ngahonoka na ndũre ndanomie honokio rĩrĩa ngatũngana na ndamwĩtaga mam kana nyina wa Mwangi na nowe nyina wa gavana. Gavana o aktaga handũ. O gavana wa Jomo. Na nĩ andeire. Rĩu ũcio nĩwe wagĩtũmire menye Mwathani na nĩ tũgĩtungatĩte nake na gũkũ mũkũrwa-inĩ na kũndũ kũigana ona twathiaga nake. Koguo nĩ mamu warĩ wa kĩrathimo no nĩ njũĩ thutha wa iriũkĩro-inĩ tũgacemania nake matu-inĩ. Mũciĩ mwega wa igũrũ. Rĩu ndwari-rĩ wakĩigua ndokĩonire mũtino nĩ ahinyĩrĩirie mũno tondũ ndambĩrĩirie gũkorwo ndirahota gũthiĩ na ngĩambĩrĩria kũigua mahĩa gĩcoke kĩnyitana na thĩna wa acidity ngakoragwo ndirĩ irio ndĩrahota kũrĩa ndarĩ irio ngatahĩka ndekĩimba mũno ngĩambĩrĩria nĩ mathibitarĩ. Hĩndĩ ĩyo ndĩna mũtumia twana no mũtumia nĩ acũthĩrĩirie na akĩona Steve nĩ arahinyĩrĩrĩka tondũ nĩ wamenya rĩu mũrwaru mũgongo-rĩ what do you expect nginya ũhoro wa maũndũ mothe nĩ ũkũremwo nĩ ũkwenda gũthiĩ kahinda na niĩ gũtirĩ ũndũ wĩ thoni ta kwanza gũtwarwo kahinda kanene nĩ ũndũ wĩ thoni nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Ngai nĩ ahotithagia ngagĩtirima o kahora ngathiĩ na ngagĩteithia. Tũikirangire hanini tũkĩhĩngĩcana na mũtumia akĩamba gwĩkũnjũra. Niĩ njũĩ athiĩ kwao gũcera-rĩ nĩ aracoka-rĩ mũtumia ndacokire na ngĩgĩtuĩka ndĩna mũrigo mũritũ wa ndwari. Nĩ ikaraga hanini akahũrĩra itoĩ kana ahũragĩra aigue kana nĩ hena irio tondũ ahũragĩra no ndaroka arahũrĩra no ndaroka no ũraigua wega no ndaroka. Hao rĩmwe Mwathani akĩnjĩra atĩrĩrĩ ũrĩtinda ũkĩhũrĩra mũndũ wĩ kũnene nawe. Ngĩkĩiganĩra na ngĩtua ta mũndũ bachelor you know na ngĩkĩiganĩra. Kahinda kau noko ndambĩrĩirie rĩu ngĩetha andũ erĩ nĩo mambĩrĩirie kũndeithagia kũndwaraga thibitarĩ na ndiagaga ngari ĩgũkĩndwara na ngĩcoka gũkoragwo na medication nĩ ndakorwo na ndawa nyingĩ ndĩranyua nginya ũmũthĩ ũyũ ndawa itirĩ ciathira. Thĩna ũrĩa wonekire ho wĩtagwo wa reflux acid ĩthiaga ĩgacina nerves magĩcoka makiuga disc yakwa ĩmwe ya kũgũrũ L4 L5 nĩ ikomeire nerve koguo na kũgũrũ gũkũ ngĩthiĩ nĩkĩo wonaga ngĩthua nĩkĩo thuaga. Thĩinĩ wa kuma mĩaka igana ũna tena-rĩ tetatũ-rĩ ndikoretwo ngĩkoma na mũgongo ngomaga na nda tondũ the moment ndakoma na mũgongo niĩ nĩ mahĩa mangiaga mũno makĩria ngacoka ngakorwo kĩndũ kĩngĩ kĩndeithagia he mũcibi ndagũrire wa andũ meĩtaga Nuga Best umaga ngiri 40 Ngai akĩndeithia na agĩkĩndeithia na ngĩona ngiri 40 ngĩũgũra na ngĩkorwo ngĩũhũthĩra. Ũcio nĩguo ũndeithagia no ngĩkoma ndigũkoma nĩguo ngũkoma na mũbira ũngĩ wa maĩ mahiũ. Rĩu ũcio nĩguo njigagĩrĩra haha ngatiga gwĩthithimũka na ngatiga discomfort kĩu gĩthumbũraga. No haha ndĩna hatĩka nene ya rĩrĩ ndarĩ na hatĩka nene ya ciana cia ndigwa arĩa ndiaga kũrora na arĩa mamaroraga-rĩ no marahũra thimũ na makanjĩra ngerie mũno matirĩ na irio ngamera ndiraigua wega. Ningĩ atumia angĩ akũrũ thiaga kũrora bado no maretia irio. Nĩũĩ my brother ndambindirwo kwendia TV ndambindirwo kwendia nginya ngasi ĩmwe yakwa
niguo gukinya handu nginya ngakiendia nguo tondu ni ndereire Ngai ni gwenda kumutungatira na ndirenda tu gutungata ciana ici na ndina thiri haha ri agent ya nyumba matirenda kumenya twarihagio nyumba nditima mbeca cikwendekana mweri 5 no maroka ringi mweri 4 ngamera thimo goka mweri 7 hemo kinde giki ndina ndori gwiciria maruo moka ri mokaga me maingĩ muno meiganĩrĩire no tondu mandĩko ma Ngai maigaga atĩrĩrĩ maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa mendete Ngai ũndũ ũrĩa ndonire warĩ mũritũ nĩ atĩ na ũrĩa wanditũhĩire biũ nĩ atĩ ndĩrarandũrwo mbeca ndĩna ndwari ndirahota gũthiĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ndatahwo ngari ĩrĩa ndarigĩrĩirie nayo nĩ yatahwo gwa Shylock haya ciana mũtumia nĩ athiĩ riu ningi ni ndambĩrĩria ni ndĩrabatara gũthiĩ nyingĩ thibitarĩ uri mũrwaru tumia nĩ athiĩ nĩ watahwo ni ndatahwo hĩndĩ ĩyo ndirahota kũrĩ ona kĩ riu ningi tuikarangĩte rĩ ona ndikarire ngĩandĩkĩrwo marũa na gũgĩũka andũ actioneers magĩũka ndi bedroom mokire na rori magĩkua indo ciakwa ciothe nĩ ũndũ wa thirĩ wa mweri ũmwe na ndwarĩ ũndũ mũhũthũ tondũ manguire nginya nyamũ iria ciothe ndahũthagĩra cia thibitarĩ na magĩkua ndikariganĩrwo makuire nginya irio iria ciakwa ciarĩ cia breakfast na iria ndarĩrĩe lunch nĩgetha ngĩrĩe nyue ndawa magĩkua tondũ makuire nginya thaburia na iciko yani nyũmba ĩyo yatigirwo ĩtarĩ ona kĩ nginya kũrĩa ndakomagĩra indo ciakwa igĩthiĩ ũtukũ ũcio nĩ ndirikanaga ndagĩkomeire mbaũ gĩcoka twana tũrĩa ndaroraga rĩ tũgĩũka tũgĩetherera kamwe nĩ koĩ kũrĩa ndaikaraga mokire gũkoma gwakwa hĩndĩ ĩyo rĩu acio gũkĩmera magĩkomere mbaũ tondũ ngondoro nĩ igĩthire no Ngai ye hinya tondu no kwarehirwo irio na no twarĩire nginya ũmũthĩ ũyũ ndirĩ ndanoga gũthiĩ kũrora ciana cia ndigwa nĩ thiaga handũ ngagĩetherera gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na rĩu thaa ici tũraria nawe nĩ njagĩrĩirwo gũthiĩ gũthondekwo tondũ nĩwamenya rĩrĩa Ngai akũhe wĩra rĩ Ngai ndendaga kũmenya kana wĩ mũrwaru kana wĩ mũrwaru kana wĩ sawa exactly no nginya ũrute wĩra ũkĩririkana mũndũ no watondoiraga Bibilia-inĩ etagwo Musa ndora rĩtoka hunjia na Musa nĩ atondoiraga na nowe Ngai aratũma athiĩ kwa kĩhonokie ciana cia Isiraeli exactly ta wĩũrie atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũrahũthĩka ũratondoira rĩ ũracama rĩ nĩwe ũrerwo athiĩ mamenya Harũni nĩ mũrũ wa nyina Harũni hau na no atũmĩke no Ngai arona ũyũ niwe ngũtũma koguo Ngai agũcagũra wĩ mũhunjia hunjia mũrĩithi wa ng'ondu rĩithia na ũmenyerere hititikanine ng'ondu niĩ ndetirwo ndungate ciana cia ndigwa na ngĩtwo nduĩke wa gũtungatĩra Ngai na wĩra ũrĩa wothe ahete no ndirĩ ndanoga tondũ thaa ici tarĩu ndiũka no ikara njikaraga ngĩũkagĩra nĩtigo ndĩrona ũraikara ũũ na rũere njikaraga na rũere na harĩa mũtumia wakwa athiĩ rĩ ngwĩciria aroririe akĩona atĩrĩrĩ ũyũ nginya maũndũ ma bedroom ndarĩ hingagia nĩ mawĩra maingĩ mũno marutĩkaga bedroom akĩona ũyũ ndehota ĩ nĩũĩ nĩ ndĩyũmĩrĩirie kwa Ngai na ndirĩ ndoima kwa Ngai na ndoigire ngũikara kwa Ngai akorwo nĩ agacoka ngoro yakwa nĩ mũrekeire agũkũrĩ ũrĩ okuo na rĩu njũrie rĩ in as much as nĩ wagerera maũndũ maya mothe rĩ haha hena kũrwara mũtumia nĩ athire auctioneers ciana no ũrateithia ciana no ngoragwo ngĩteithia nĩ ndĩrarĩithĩtie ng'ombe ta 8 in fact ona ciarĩ nyingĩ nginya njaũ na ngũrwe rĩu kiugũ kĩa ng'ombe 10 thaa ici ngwĩciria kwĩna ĩmwe tondũ ndaigire kabaindo cia mũhuro wa riũa ithire na gũkorwo gwĩ kana ka ndigwa kararĩa handũ ona ũngĩũka mũciĩ kũrĩa Kiambu gũtirĩ ng'ombe rĩu tige we ĩmwe no we ĩmwe nĩ ndĩreraga Mwathani owe wahete ng'ombe icio ciothe no icoke no nĩ gĩkinyaga handũ ũgakĩigua atĩrĩrĩ wĩ ta mũndũ anga mũndũ nĩ akĩhũmire tondũ waigua ng'ombe nĩ ciathira na karĩa ndatigire ndaigateke ndĩkahe mami ndagĩthiĩ na mũgeni agakĩnyuaga gĩkĩ karia rĩu ningĩ nĩ ndoereire ngũrwe tondũ niĩ ndiendaga kũhera niĩ ndihithaga irathimo cia Ngai ihanaga o ta kĩruru ũrĩa ũtangĩgĩthika na tĩri icio nacio nĩ nyendangĩtie cigatigara igĩrĩ na ngagoca Ngai koguo ngoretwo na ũhoro wa gweterera na kwĩhoka Ngai atĩ Ngai nĩ ekũhe mĩaramano tondũ kuma nyũmba ĩrĩa indo ciatahwo ndacokire ngiuma ngĩetha kanyũmba kangĩ kanini mũndũ wagĩikaraga nyũmba ya 2 bedroom agĩgĩthiĩ ka bed sitter gaka rĩ kwĩna mwanaka wa my sister ngoretwo ngĩteithia nake nĩ arwarire thĩna wa tumor cithĩnjĩtwo maita merĩ igĩcokaga na no niĩ ndoretwo igũrũ na mũrigo ndĩna mami nĩ akoretwo mũrwaru niĩ ndoretwo igũrũ ndĩna my sister angĩ marorete Steve igũrũ
no ni ndire ndamera atiriri riu mwebangiei tondu wahota kwira mundu wahota kwira mundu kiugo athie gerengero na wahota kwira mundu kiugo agie na mwihoko koguo andu aria rimwe marathi makegera ngero na makaga mwihoko ri tiro nginya ukorwo wina mbeca nigetha uhote kumahe mwihoko no ni ngoragwo njui atiriri muhia ati he muthenya umwe urakia na wi hakuhi na ni ukuhiriirie tondu mathaa ma mwathani timo maitu ni ukuhiriirie Ngai andore na ritho ria tha hote gwakira ciana cia ndigwa hote kugia na uteithio wa kuhota uteithagia ciana cia ndigwa itagutinda ngikate struggle kuingi arafu ri thaici ukoretwo ukiwakina ciana ta cigana kana children home cigana ndina wambere ndina aria nyendaga kwambia ningeenda kwambia home yakwa njuge yakwa tondu ni ngakoragwo nao acio ndina anana wina ciana inyanya already aria riu ati no nginya kurio no nginya kunyuo no nginya kwihumbo Steve no survive no gocikwe Ngai toguo ngukwiraga ringi ni ngwendia ki ni nguthii gutungatira handu o ngithuaga aya last week kurathire atiriri taru he mbembe turatwaraga kundu ngiura to ni thinikire muno ni ngari na taxi ni ndirarihio goro it was on Thursday ngikorwo ndenda gutwara irio handu hetagwo Zimmerman na kwina ciana uri mutumia uri wikarana na waranjira ni mararirire na gutiri andu angi otho ni ngethaga arata magathi magatwara irio no umenyera arata matiguthie hindi ciothe ni uririkane ni mugambo wa njaririe ngirwo ndimekagicua andu ake ni ciana ciake ni ciaria ni ndabindirwo kugwa handu thi ona githuri gitie kiratiga gutura ni undu wa gutitika mbembe na muhuko ngigwa to ndirathi ngithuaga na nakio uri urenda kwira maguteithie ri andu matiri na murigo hanaine ari okwira magukue no marenda mbeca gika mathabu makiria ndina kio hena mbembe ndenda kumagurira mundu umutwarire mbembe cia ukiria itheri riu ngibindwo atiriri ngiona reke mbeca ici ndeke save ici ndige kuriha aria ndenda maguthi ngititika riu ndera mwathani manjokeria ngari njokerie tu ngari hote gutungata na ni ndaturirwo ni kuguru muno hindi iyo koguo ihoya riakwa ni mwathani ahonie ndungate okorwo tanaingira na mwathani atanangira to ndiriga atiriri death is not our portion na Biblia yugaga ati ndigukwo ni ngutura muoyo ndahage mawiko ma Jehova koguo auria Ngai mandiko mangi ni manyumagiriria atiriri ati Daudi araithie cigwo kiuga ati gweterera ndetereire Jehova ngirireirie nake akinyamukiria koguo ni njui he muthenya urakia Ngai anyamukiria ciana ici iranjita ndadi mahote kuria mahote kunyua matego struggle na aria magirirwo guthoma mathome ni undu wa struggle. Wow, Steve, what keeps you going? So na tukanjire ni mwito kanjire ni mwito that I already know no niki gupushaga like ukorwo ati wewe na mathina already no ni urageria ku get out of your way guteithia. I understand. What keeps you going? Ni gukorwo ni ndehokire Ngai nigo tondu ni ri ni ndi andu aria riri twinawe nyumba ingiuga tukuria nguku hwaini ni tunyitanaga moko mwathani ni ngwenda kuria kaguku mukametia kuma na ndakwira ni okorwo ti ni gukaruga ni gekurehwo na ngakaria na witikio ona tari uguo thiini wa show ino ndiraheana ciugo iria ndiraria ti nigetha njiguirwo tha no nigetha ngoro yo yuritwo ni hinya igie na hinya na hari mundu murathime oragie atiriri ingihota gwika atia nginyire mwana ucio wa ndigwa Ngai arutaga wira na uhoro wa networking ni mwenyewe ni hotaga guthie aikorwo Ngai ni andathimaga na kiria kinini tugaciari ni nguthiaga handu njitikitie atiriri kindu kiria Ngai akuhe tigia kwa ndenyika ona korwo ndona kirathimo thiini wa show ino ni kirathimo kiu ti giakwa ni ndungate muhuro uyu wa riua mundu gwitwa Rebeka ri athire gutaha mai agicemania na mbari andu matumitwo kuma kwa Ibrahim agitahira ngamira mai na ndamenyaga kahika kwa Ibrahim aikio na Isaac barikana horo ucio riu nie nani njukire haha gwikira mundu hinya na kumwira Ngai no akuhe mwihoko wa gutura ugiciria ugakua rucio Ngai ni akuhete kirigiriro na mwihoko tondu we ni mwihokeku koguo kihotithagia guthii na mbere ri ni kwirigirira Ngai na kuhoya na kumwitikia na kumenya ndiokire muhuro uyu atari na gitumi ndukai guthaka na guikarana kuma 2020 na riu 2023 uturaga uhiaga ndagitari ni marakwira wiheke gutikae kugia na murimu ungi itute kugweta no uranyua dawa higo itire ciatwara ndire ndararira na riria ndathi kurarira ngakaira Ngai goko kiundu tondu andu ayo hunjagirio ngihitio kumere Ngai ndahotaga yani umere ta ndeithie na irio
ndina twana twandigwo megũkũria atĩrĩrĩ kabe igĩrĩire mũrigo wa ciana cia ndigũ ũtekũhota kwari no igwĩte kwĩ Ngai ũrakiuga ndũrĩhĩte nyũmba tarĩu ona thaa ici rĩ ti kũrĩhe nyũmba no ndingĩhũrĩra mũndũ thimũ ndigũtindwo gĩthĩnia andũ no hena ũhoro wa kwĩhoka na gwĩtĩkia Ngai tondũ nĩ njũĩ Ngai ekaga maũndũ mothe na gĩtũmi. Wow. Yes. Wow. Nĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ mwĩroreri mũrĩmo igua wĩtĩkio kinyĩte hau because that is henya mwĩtagwo ĩtagwo kĩ faith. Ndaiguire kĩgwetwo handũ crazy is not a good word. Henya mwĩtagwo tikana nĩ extraordinary faith. Mũndũ wĩna wĩtĩkio mũingĩ mũingĩ ũyũ nĩ ũrĩa wĩkaga atĩ irĩma ũmomoraga na agacigana nĩ irĩma na mĩkuru. Wow. Rĩu Steve rĩ he mũndũ ũrerorera haha rĩ ũngĩenda kũnyitĩrĩra ministry yaku rĩ ũngĩenda kũnyitĩrĩra atĩ nĩ mũrimũ kana nĩ ciana ũkwamba kũnyitĩrĩra? Wa mbere ingĩenda kwamba gũcokia gĩikaro gĩakwa nyambe nyume kabedisita karĩa ngĩe na nyũmba nene ona ndikwamba kũrĩrĩra mũgũnda no wa mũgũnda angĩtũmwo nĩ ngwamũkĩrĩte no ngĩe na nyũmba nene terĩa ndarĩ nayo ya 2 bedroom hote gũikara na twana tũrĩa tũraraga nja na ti ciana itoĩ nĩ ciana njũĩ matirĩ na ũhoti koguo ingĩhota kuona ũhoti ũndũ ndĩonaga rent ya hingo ciothe tondũ nĩ ndahona nĩ ngũcoka mawĩra-inĩ makwa tondũ Paulo oigaga atĩrĩrĩ nĩendete kũruta wĩra ndakanatuĩke mũrigo kũrĩ andũ koguo na njĩra nguhĩ rĩ nĩ ngoretwo na challenges cia ndikwenda kanyũmba tũrĩa tũngĩngũrĩte tũnini rĩ ndikwenda gũtahwo rĩngĩ na tũrĩa itagũrĩte nĩ ngwenda gũtahwo tondũ tarĩu thaa ici nĩ kuma ndatahwo thaa ici ndĩrahũthĩra tũthani tũrĩa ndahotire kũgũra na ndarora ciathire ciothe rĩ ta mũtumia wandeithirie na tũthaburia twĩrĩ nyina acirũ Ngai akũrathime wa mwĩmuto na tondũ ndihotete gũcokia indo rĩ no nyende gũhote gũcokia indo nĩgetha ona ageni ngakĩmamũkĩra na twana tũrĩa ngahota gũtũteithia na ngari bado nĩ challenge nene mwathani ahonie nĩnjagĩrĩirwo gũthiĩ thibitarĩ ndabatara ciringi 500 ona ndĩna igongona thondekete njokanĩrĩria igongona rĩrĩ rĩ thĩinĩ wa Gĩthũrai kĩa 45 na nĩgakorwo mweri 10 wa kenda thondekete nĩgetha nyone kũrugũria rwĩmbo nyone mbeca cia gũthiĩ gũthondekwo na hote mbeca cia kũni keep on going koguo ingĩhota kuona andũ makũnyitĩrĩra tondũ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai nĩ atũmanaga rĩ niĩ ngari ũmũthĩ Ngai angĩnengera ũũ ti ya maica nĩ ya gwĩkagĩra irio hau thutha tondũ Ngai nĩ oĩ wĩra ũrĩa ndanamũrutĩra na tondũ nĩ mwĩhokeku nĩ njũĩ no atũmane naguo ũhoro wa rent ya nyũmba kwĩna mathirĩ mekuo kwĩna ciana cia ndigũ cijetereire mabatara gũtwarĩrwo irio no ona ndihotaga gũkĩmahe kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo ndaigire atĩrĩrĩ mũhĩa ngĩrĩkia ndoigire Ngai rĩu ndiũkana nĩ kũheana namba ya thimũ arabu tũhe ciugo cia mũico tũkĩrĩkia tondũ ndĩrona nginya ũtheri nĩ ũthirire twahota kwaria nginya rũci no nĩ ndĩgũcokia haha rĩngĩ no ngoka hopefully ona wega ndĩmũgithi children's home rĩ ngoka tũingĩre live atirĩ na thĩna nĩguo tũgũkinyĩtie ha tũgũthiĩte wega na njuge atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũkundanagia maĩ nake nĩ agakundio if you refresh someone ona nĩ ũka refresh praise the Lord koguo kĩrĩa ngũkwĩra nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe kahinda gaka na njuge atĩrĩrĩ kahinda gaka tikoneki na ũndũ ũmwe ngocagĩra Ngai nĩ atĩrĩrĩ andũ tawe mũndũ wĩnyihagĩria Ngai na ũga step now nĩgetha mũndũ ũngĩ ateithĩke Ngai akũrathime tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ akũhũthĩrĩte na njĩra nene rĩu niĩ kĩrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ wĩra ũrĩa wothe ũrutaga mũrata wakwa nĩ ũrĩ mũcara nĩ kũrĩ andũ manakorwo makĩmatha kĩndũ mena motive bibi njega kana njũru no ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ mbeũ yahandwo nĩ ĩkũraga na ciĩko njega itirĩ hĩndĩ iriganagĩra niĩ kũringana na ũguo ndatarĩria ũngĩkinya wĩ hau na kũrĩ ndũ Ngai angĩkũhotithia nĩ bataire mũgũnda wa gwakĩra ciana cia ndigwa nĩ bataire gũthiĩ thibitarĩ nĩ bataire still kũrĩha mathirĩ marĩa ciana cikoretwo cikĩrĩa tondũ nĩ maũndũ maingĩ ũtangĩtinda ũkĩaria na nĩ njũĩ andũ Ngai nĩ arathimĩte andũ we wĩigĩire kĩndũ na no wende kwĩgocithia kũgocithia Ngai na kĩndũ kĩrĩa Ngai akũhete ndĩna namba ingĩheana heana namba Steve ndĩna namba igĩrĩ ĩrĩa mũndũ angĩnginyĩra nayo ĩrĩa ingĩkinyĩrwo na kĩndũ nayo namba ya mbere nĩ 07 22 77 66 86 07 22 77 66 86 ĩyo ĩngĩ nĩ 07 34 864 952 njuge Ngai wa muoyo mũrathime
na mwike wega na muririkane atirire ngiuga ciugo cia muico mwathani ni aracoka gutiri kindu gikugiria mwathani acokwe mwini wa rwimbo kaina atirire maruo maria tuonaga muhuro uyu wa riwa maturirikanagia ati turi agendi na nikio ona njugaga atirire muhia ruo ruru ngeragira rwa thina uyu to no Ngai wonaga in fact ni ruo rukaga ta mahira ona no uria itangienda kurugama ha mbere ya riu ni hara itangirugama uguo kamera-ini ndigagithukie mbica no ni atiriri gachome nisichome kiria kihotithagia kiria gitumaga ngorwo ngihota kwika atiri ngwirire ni mai mahiu na njuge mahoya tete ndihoeirwo tete ndihoete ni hoete na maundu macio mothe ngeka no mane atiriri he undu nderirwo ngwikwo diskio he undu mamicokanagia na tondu ni njiuga mbeca ciakwa na investite thĩinĩ wa investment ya wĩra wa Ngai ministry in this ministry I've done enough na bado nĩ ndĩrenda gwĩka makĩria nginya rĩrĩa ngahumbwo thũthĩ koguo rĩ rĩrĩa ndĩrathiĩ na njĩra rĩ nĩ nogaga mũno na ngaganda koguo ingĩhota mwathani anjokerie thiri kũrĩa hena ngari ĩ handũ ngari ndikuga Ngai ndahete he ngari ĩgwa Shairok ĩrĩa ĩrenda ciringi 600 matandatũ tondũ oete igĩkorwo igĩciara na nĩ ngwenda kũmĩgĩra nĩ ngari njega ĩtagwo Subaru Tribeca nĩwamĩona igithii ndware mbeca icio ngari ĩrĩa ĩnjokerere rĩ no ngoce Ngai hote gũthiĩ na mbere na gũtungatĩra mwathani gũtirĩ mũndũ wĩkanaga kaũndũ kega ma atagekwo kwĩ handũ Ngai akũgitĩrire mũtino kwĩ handũ Ngai akũgitĩrire mĩkora yokire kwĩ handũ Ngai akũgitĩrire kaũndũ nĩ kawega kau kamwe wekire koguo kawega karĩa ũngĩbanga gwĩka ũndũ wothe ũngĩbanga gwĩka wega wa Ngai ũgũtũra kumaga na thutha tene na tene angĩkorwo Ngai nĩ andũririe kuma class 1 nginya class 8 itarĩ na nguo ya thĩinĩ rĩ na ngĩtũra ndiukaga nĩ ũru kugira ũguo haha no cia Ngai itirĩ thoni rĩ no rĩu Ngai atekũndora ona rĩu nĩ egũkũrora ona rĩu tũtitarĩkaga tũnyamũ tũu nĩ tũingĩ mwana aire tũingĩ tũmarangi maingĩ ũguo Ngai ũcio ũhotithĩtio mũthĩ ena hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe namba nĩ ngũkĩheanĩte no njugire atĩrĩrĩ andũ aitũ tũhoere bũrũri tuhoere ahonoki turugame wega inywe hunjia na reithi na tungata na nabii na atumo rugamai wega tutungatire mwathani na andu no makĩingĩra thĩinĩ wa nyĩmbo-inĩ ciakwa YouTube harĩa YouTube ndetaga Steve Jacob official subscribe like no share na nĩ ngũkena na njokie ngatho na ndũkariganĩrwo nĩ igongona rĩakwa rĩa mweri 10 mweri wa 9 ngĩrugũria rwĩmbo nĩgetha hote kuona tũbia plus kĩrathimo kĩrĩa Ngai witũ ekũmahũthĩra na ũrĩa wothe ũkuoya ikinya rĩa gwĩka ũguo wothe ũkwenda gwĩka rĩ wega wa Ngai ũtũũre ũtwaranĩte nawe God bless you amen Wow, niĩ nani ndikĩrĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera kana maũndũ maingĩ nguongerera rũgano rwa Steve Jacob nĩ rũgano rwa mwanya mũno nĩ nyendaga kũmũrehera haha andũ megũkũũmĩrĩria atĩ no ũkorwo ũkĩgerera mathĩna no ũkorwo in as much as nĩ wagerera mathĩna rĩ no ũhotete gũkorwo ũnyitĩrĩire andũ nĩ wakĩigua nĩ aranyitĩrĩra ciana cia ndigwa ena ciana already nĩ inyanya acio nĩ arĩa wĩnao rĩu na arĩa mena nja ũranyitĩrĩra your story is so inspiring. I'm humbled. We are not victims of our problems. No God na ikumi no ritingĩndeithia he mũndũ ingĩ ikumi rĩu rĩteithia nona rĩu I think ũguo ũkoretwo ũgĩka nĩ kũnyita tũbeca tũtigũhota gũthondeka no tũkũhota kũhe ciana cia ndigwa irio ona nĩ mũtumia ũngĩteithĩria kiuga atĩrĩrĩ tĩ nguo yake rĩ araigua na nguo arone na nguo njongi mũno ĩ ko nĩ ahotire mbeca one mbeca kĩ ko nĩ onire mbeca agũre nguo njega ndamwĩra nguo ĩyo rĩ ĩyo nĩ Sunday best ya mũndũ ũngĩ ĩtiguo na ningĩ rĩ ĩyo bado nĩ ũteithio wa duster hende gatuika rag ya mundu umwe hende kindu kiu uramena ri ni uteithio wa mundu ungi niguo wow mwirori the story is so inspiring nie ndiwe maoni maku ni mariko nyandikira mwena wa comment section na Steve Jacob ni aheana namba yake na ni akorwo agĩtarĩria rũgano rwake wega mwanzo hadi mwisho namba wĩnayo nĩ ũkũmenya ũrĩa ũngĩka ũngĩenda kũnyitĩrĩra ministry yake ũngĩenda kũmũnyitĩrĩra ũngĩenda na kwaranĩria nake namba yake nĩyo nyina ningĩta kũmũhea wa maingĩ in case you have a shareable story ni shareable gĩthũngũ nĩ kĩega kweri not bad in case you have a story you want to share no nginyĩre kũhĩtũkĩra 0717 023 kana 0788 228627 Facebook nĩ mũhea wa maingĩ TikTok nĩ mũhea wa maingĩ na Instagram nĩ mũhea wa maingĩ. Until the next time, bye bye, nawapenda sana.